na nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, unatujali, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana. Tujali, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Mungu wangu, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unanijali, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unatujali, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mwokozi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe Bwana. Nitwagutia Ngai na nitwakwambararia nitugati gutire Ngai ungi orotiga we niwe uturaga matuko mothe ni tondu we wiki niwe muthamaki wa thamaki na we wiki niwe wagiriire mutwarahuri ruci-ini rwa muthe niwe Ngai ona mutukinyaniria mahinda-ini maya mathaa maya Ngai niwe nitwagutia na twagukumia komana ni wewe hatuna mwingine ila ni wewe mwokozi wetu mkombozi wetu wewe ndiye Mungu wetu na niwe gitumi gitu kwarahuka ruci-ini rwa muthe na niwe ngoro tuciĩrirĩirie gũthiĩ na mbere na gũthathaiya na gũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai mwagĩrĩru na nĩwe Ngai wiki ũtũraga matukũ mothe orogocwo mũno no rotũgĩra mũno gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai no gũtũrwo rĩ Ngai matukũ mothe nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai oya ithenya rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩwe tũrabatara nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaiya gatũrũme ka ũthingu orokorwo twerekeirie ũthiũ waku na kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ ũgoci ũyũ wothe Ngai gũkumia gũkũ guothe gaturume ona niwe wiki Ngai turathathaiya Ngai mumbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ tondũ we niwe wiki Ngai witũ na niwe ũgũtũra matuko mothe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe niwe Ngai na niwe tũgũkumia na niwe tũkũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ gũtũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩngĩ gatũrũme ka ũthingu twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na twarahũka moko maitũ na magũrũ maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ndagũtĩya Ngai na ndakwambararia na niwe ngoro yakwa yerekeire gũthiĩ na mbere na gũthathaiya gũthiĩ na mbere na gũkumia gũthiĩ na mbere na kũgoca ona kwambararia nĩ tondũ we wiki niwe wagĩrĩire nĩ ndagũtĩya Ngai mũtũra muoyo ona ndakwambararia na ndagũkumia nĩ tondũ we wiki niwe wagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu ona tene na tene na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo ndakũhoya Ngai orona ndagũthathaiya amen and amen and amen. Kumwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
thĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kunyitanira thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku cia Guthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday wona cihanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa ũkoragwo kĩreherwo nĩ Reverend Rachel wa Kuria oro kwambĩrĩria thinacara oro nginya kĩhande thaa 4 cia mũthenya na mũthenya wa mũthĩ twakorwo tũkĩamũkĩra na tũgĩthomithio maingĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ ngatho mũno Reverend nĩguo gĩtũtwarithia wega nginya rĩu ciandĩte thaa 4 na ndagĩka 20 na nĩ twĩharĩrĩirie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Guthathaiya Ngai tũthiĩ kũrĩa kũrĩkũ ona makĩria tũthome kiugo gĩake nĩgetha tũmenye wendi wake nĩ ũrĩkũ nĩgetha tũtikamũthathaiye ũrĩa ithuĩ tũraigua twĩ comfortable kana ũrĩa tũraigua ithuĩ twagĩrĩire kana tũtikamũthathaiye tũigue we are comfortable in worship kana nituigue ni twahoya kana tuigue ni twarikira no tukwenda wendi wake wothe tuhingie ni tondu wendi wake kwa mundu wothe muthathaiya ona kana kwa mundu wothe mwerekeirie ri to ciugo ciake tu atokiria kirauma thiini wake ni tondu nginya muturire uria aratura ni agirire guikara muturire wothingu no theru ni tondu Ngai witu ni we aratura thiini wa Matthew 6:33 ati tukiamba kumathia horo cio wa na iguru ri horo cio wa na iguru ni uhoro wothingu ni uhoro wotheru ni tondu turamathio Ngai mutheru na Ngai muthingu ngigwo mbere ya maundu mothe rekiona muturire waku ukorwo ni muturire mutheru no kurora ikara muturire wothingu Ngai witu arotuteithia ni tondu ni aguteithia ngoro iria yothe imwerireirie akomutungata na mana roho according to John 4:23 ihinda nĩrĩo rĩrĩ tuthathaiye kiria turamenya Ngai witu ni mutheru na ni muthingu niwe wiki tuguthathaiya makiri ihinda nĩrĩo rĩrĩ muthenya nĩguo uyu Ngai witu atunengereria
na tuma muthenya ungi ugie ritwa ria kirirogocwo riwona tene na tene ndina thayo wa Ngai ni amenyereire na ni anjikite maundu mega na magegania ni honokete Kristo Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa ngakigwa guthie na mbere na kumutungata na kumukumia ni tondu ni ahete kiheo kia goro kiheo kia uhonokio ritwa riake rirogocwo karibu sana akuria guothe uranyamukira uri ni ndakunyita ugeni muno ruci-ini rwa muthe uranyamukira mwena wa punk karibu sana on your screens ni ndamunyita ugeni muno nigetha tuingire kuria kuriku nigetha tuthathaie na uranyamukira miene ria ya nenda-ini ni ndakunyita ugeni muno karibu sana na ririkana kundigira comment we uranyamukira mwena wa account nene yo Theophilus TV /charger ni komena wa Facebook ndirikana gutiga comment mwena ucio kijira we present ukiuga amen tugekerekereria kuhoya kana ugakiuga amen ria turagithi guthoma na mbere na kiugo kia Ngai na ria wethe uranyamukira mwena wa screen ni yaku na baito ya studio desejetie okorwo ni wa misavete thie hari yo tumandumiriri ukijira uranyamukira we mwena uriko na baito ni ongikorwo nduri wagia nayo ni yo gifugo mugwanja ithano gifugo igere ithatu mugwanja akenda inyanya igire niyo 0750 237 niyo namba itu ya studio ndaririkana gutiria andu makoragwo maikarite handu keheri-ini kana handu kando ati niyo matumaga ndumiri cio thiini wa Theophilus TV no na we uranyamukira ruci-ini rwa muthe we uranyamukira mwena wa Nairobi mwena wa Kiambu mwena wa Nakuru Eldoret kuria guothe uranyamukira uri mwena wa nja wa bururi wa Kenya ria maratwamukira mena ya nenda-ini we uranyamukira itakoi no tanjui no ni wakimenya tondu ni turakionana nawe niwe oikagia ndumiriri yaku no ndukariganirwo kuga ritwa riaku ukoraikia through SMS ama WhatsApp na ukirora twamukira mwena wa Facebook na YouTube na kwandika tu comment tondu ritwa riaku rikiri hau riwukitaga mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Asante, karibuni sana. Ino tafarira ya gatatu kumariria twarahukire na nitugutwarithania oro wega turi thiini wa Guthathaiya tuthie na mbere na kumuthathaiya na nyimbo cia Guthathaiya nigethe kihanda giti na gitu gia keri kihanda thaa 4:30 tuingire thiini wa the teachings of the word kana guthoma kiugo kia Ngai nigetha tuigue wendi wake nigetha nake akitu instructor uria twagiriire guikara muturire uria turagitura guku the nigetha tukenie Ngai witu ni tondu niwe gitumi gitu gukorwo turi muoyo njitagwo Wangui wa KAHWAI tafarira ni Ndia-ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Maitare na gaja Uduria mugini thagathage Tutire na kindu twetereire Wira wa roho kirie guthira Ugatindĩrĩre waigua kiuria Rugendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka
nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ.
gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu Nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Theophilus TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra cihanda thaa 4 ro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya na rĩu ĩkĩhandĩte thaa 4 na ndagĩka 34 that is 10:34 tũrĩ gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya na gwa gĩtĩna-inĩ gĩkĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩka nĩ kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai nĩgetha tumenye wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩkũ na makĩria rĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa gũthathaiya tũkorwo twĩ na ũmenyo gũthathaiya nĩkĩ na tũkorwo twĩ na ũmenyo wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩkũ nĩ tondũ gĩtũmi gitũ gũkorwo tũrĩ muoyo gĩtũmi kĩrĩa Ngai atũmbire the reason as to why God created us nĩtũmũrehere nĩtũkorwo tũkĩmũtambũra atĩ nĩ kũrĩ ũrĩa watũmbire nĩtũkorwo tũkĩmũtambũra nĩ kũrĩ ũrĩa tũroraga nĩtũkorwo tũkĩmũtambũra atĩ there is he who is above aciari aitũ who is above our friends who is above our spouses who is above our partners nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩ above igũrũ rĩa andũ acio othe nawe nĩ Ngai na nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ kũingira tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorosai nĩrĩo the book of Colossians nĩgetha tũkorwo tũkĩona instruction kana ũrĩa mũndũ mũthathaiya mũtũrĩre wake ũra instructwo ũkorwo yes tũikaraga gũkũ thĩ nĩkuo tũkĩrĩ nginya mathaa-inĩ maya anoririkana the New Testament irakorwo insist muno the whole of the New Testament tukorwo tukimathia uthio wa Ngai na irakorwo insist muno kana gikorwo gikira mukonde muno tukorwo ithuĩ twamũkĩrire ũhonokio twaheirwo nĩ Jesu Kristo rĩ nĩ tondũ nĩ twamũkĩrire rĩ nĩkĩ twagĩrĩire nĩ gwĩka na githĩ twagũthathaiya na gũcokeria Ngai ngatho mũtũhei ũndũ ũrĩa mwega na nĩguo honokio na nĩkĩo tũraingĩra thĩinĩ wa Colossians nĩgetha tukorwo tũgĩe na ũmenyo Ngai ũyũ twendete rĩ nĩkĩ na ithuĩ tũngĩmũthukĩra back to him nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia na nĩ tondũ gũtũrũmbũya gwitũ nĩ twakuonire kũrĩa mũtharabai-inĩ nĩ atũmire mũrũwe arĩ thĩinĩ wa mũrũwe
na ni akenirio ari thiini wa Kristo ni tondu Kristo niwe wambirwo mutharabaini ni undu witu nigetha tweheranio na nigetha kihinga kiu kiariho between man and God gikorwo gikiehera nigetha titugondu kana kiria kingi gigutuika gigithinjo nigetha thakame itike nigetha tuiguithe nake na Ngai no Kristo niwe warutirwo tagaturume karia kanene na nigetha ruthingo rwa mehia rukorwo rukiehera na nigetha tumucokerere ni tondu ni Ngai ni atwendete na ni aturumbuyagie makiria gituhe Jesu Kristo nigetha uri othe kumwitikia atuike nibyo muthamakira ngoro-ini yake not mehia kana maundu mangĩ mothe but Christ will reign okorwo ni ukumwitikira aguthamake ngoro-ini yaku na mehia timo mekorwo magigutongoria no ni Jesu Kristo ugukorwo agigutongoria muturire-ini waku ni tondu na riria Kristo ageire kugerio ni mucukanire ni tondu ni atongoretio ni Roho Mutheru ni atuikire wa kuhotana tempt ciothe iria mucukani amureheire ona ithuĩ tũrĩ atorania thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Colossians 4 rokwambĩrĩria hau igĩrĩ nĩtũkuona Paulo no arathie na mbere na instruct kanitha wa Kolosai uria megũikara nigetha makorwo atĩ nĩ mehandĩte wega thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tondu gĩtũmi kĩnene kiria giatumaga Paulo andike marua maya nigetha ndumiriri ya Kristo Jesu ithie na mbere na kumenyekana na nigetha andu mathie na mbere na kwihanda thiini wa kiugo-ini ni tondu nigetha makorwo megwateire uhoro uria wa ma na uria wa ma niguo uyu Jesu Kristo ni uhoro uria wa ma ni tondu uria wothe wegwatagira uhoro uria wa ma ri ari muohore na uria wari muohe ni ohoragwo na uria wothe wegwatagira uhoro wa ma ri ni agiaga na hinya na ni atoranagia thiini wa ritwa ria Ngai Muriu Ngai Roho Mutheru. Reke twambiririe oro hau igiri mandiko megutwira wega atiriri muthenya wa umuthi marua maya ni ithuĩ marariria kanitha wa umuthi kanitha wa Ndia Ndiku cia Guthathaiya ugakwariria ukanjariria ugatwira atiriri ati turumagirirai rumanagiriai kuhoya na kio that we may devote ourselves to pray na kio na ndirauga oro uguo kana mandiko matiratiga oro uguo makauga turumanagiririei kioguo uyu ni undu togwika rimwe kana meri no mandiko maratwira turumanagiririe kuhoya na to kuhoya na tuhoyage na kio na kuhoya na kio ri ati gukorwo ni urambiriria rucini ukarikio tuko kana ni riria urahoya muno mimero yaku ikoma kana ni ati agugekika ati ari kuhoya na kio ni gukorwo you are devoted niguo Biblia ya Githungu iratwira being devoted na kio Biblia ya Gikuyu ikamitaura ikauga kurumanagiriria kuhoya na kio offering yourself unto God gukorwo kimuhoya no na gitumi giaku gukorwo kimuhoya na kio ri ni tondu ni mumenyete we ni Ngai ni tondu ni umenyete Guthathaiya it's acknowledging God, worship is acknowledging God ni tondu ni uramenya uyu ni uriku uri urathathaiya uyu ni uriku uri urambararia na kioguo ati to nginya ukorwo urahoya rucini nginya utuku nikio gikorwo kiri kio giaku no gikio giaku ni gukorwo ni mutamburite na ni uroya mathaa maku kahinda gaku ugathie keheri-ini kana urio gwaku mucii ni uramuhoya either ni kindu wamukira nduraikara oro uguo okorwo ni kindu waheo ndurakiamukira oro uguo mbere yo kiamukirite ni uragitherithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa thakame ya gaturume uguo niguo kuhoya toriria turahoya Ngai rucini toriria uramwitia kindu toriria urahoera andu ana but ona riria onawe uraheo kindu ri ugatherithia kindu kiu thiini wa thakame thiini wa ritwa ria thakame ya Jesu Kristo ya
gaturume ona riria uraheana ri ukaheana na ukahoya kiheo giki kiamukirwo ugu nikuo gukorwo ati ni urahoyana kio to riria ati uikarite riria urahoera ri angi but ugaikaraga weiguite ni tondu ucio niguo wendi wa Ngai kuri andu ake aria athathaiya na aria etite aria maramenya kiria marahoya. Mandiko magathi na mbere gutwira na muhoyage muiguite mugicokagiria Ngai ngatho. Verse 2 ni twarikaniriria nayo ati ora thiini wa kuhoya ri tugacokagiria Ngai ngatho thiini wa thathaia thiini wa kumuhoya ni tondu ni oikiria turabatara ri ona tutakiamukirite twamumenyithia ri ugakorwo uri mundu ucio wa gucokia ngatho mbere na nokorwo ni hindi turambiriria ni hindi turakirikiriria mwaka ni andu aingi turi thiini wa gucokia ngatho ni tondu Ngai ni atukinyanirie muthia wa mwaka uyu kana ni kirorete gutiriha mwaka uyu. What about riria twambagiriria mwaka uyu ni kwari na gucokia ngatho riria mutumia ohete ndari ni kuri na gucokia ngatho ni undu wa mwana uyu kana no kuhoya Ngai he it's good Ngai ukihoyaga niguo turerwo kuhoya tuiguite ukihoya Ngai ni undu wa muoyo uyu kirite thiini waku ukimwira gutongorie na kumenyerere ri ukimwira agakuhe safe delivery ukimumenyithia ri orohoreke gukorwo na gucokia ngatho ni tondu ni agakuhe. You are a believer ni tondu Ngai urio tungataga na Ngai uyu rahoya ni umumenyete he can do it ni tondu ni ekaga na ni ekire orona riu ni egugwikira kiugo mandiko matiandikirwo oro uguo na ndiacokerithagio oro uguo atiriria tukumwetari tucokagirie Ngai ngatho ndiandikagwo oro uguo ni hari na gitumi kiugo gwa kiugo Ngai gukiandika na gitumi ni giki ati tondu ni tumwitikitie tukamucokagiria ngatho maundu-ini mothe onokorwo ri riwa-ini onokorwo ri uruto-ini ni uramenya God will carry me through na thutha-ini ni tondu niwe wagiriire ni ngaumira na uhotani ugakimucokeria ngatho onokorwo gutiri kuragirira onokorwo nduri uratorania ukamucokeria ngatho kamwira thank you God ni tondu orona ndiruwa-ini ruru ni ngumira ndiri muhotani orona ndiruwa-ini ruru ni njui Ngai uri na gitumi onokorwo hinyiririkiire u onokorwo hiani atakana atiari ni ngumira ndiri muhotani ni tondu uyu niguo wendi wa Ngai na uyu toguo wendi wa Ngai ni instruction ni Biblia ya Githungu iramenyithia it is instruction Ngai aratuhe kiugo ni kwagiriire it is supposed to be like that kana uguo niguo kwagiriire gukorwo kuri we muthathaiya cokagiria Ngai ngatho. Verse 3 gatwira na ningi mutuhoyaga riu hani Paulo akimeraga amahoyagire agakiuga atiriri na ningi mutuhoyagire ona ithui ati Ngai atutirire ringi niguo atutiririe ringi niguo tuhunjagie uhoro wake na tuheanage uhoro wa hitho uria wa Kristo ucio nduire njohetwo ni undu waguo. Oho agakimoria amandikagira agakimwera mamuhoyagire ni tondu ha ni tukwona Paulo ni ohetwo ni undu wa ndumiriri ya Kristo Jesu agakioria kanitha wa Kolosai mamuhoere tugakimenyithia ati gutiri aria metagwo mari qualified Jesu Kristo atwitite ithuothe as the unqualified ni tondu nowe ungitu qualify kana nowe ungitu make the right people kana nowe ungitu menyithia uria tukumuthathaiya ni tondu nowe uri no hoti wa gutumenyithia ni tondu na ni tukuona Paulo akira Kolosai mamuhoere tumenyete Paulo ni aiguite mugambo wa Ngai na Ngai Kristo ni acemanitie na utheri wake no kamugarura no weri ni onete mahoya make ndangihoera ari wiki nikio kurabatarania that intercessor na niwe
mundu ucio muhoi niwe ni tondu ahunjia matieiganetie ndwiiganetie urona ni ndieiganetie ni ndirafatara mundu ucio ngi ukuhoera ni urafatara mundu ucio ngi gukuhoera ni tondu ri ndwiiganetie na Ngai witu ni atwitite ithuothe ni undu wa uhoro wake Ngai witu arotuteithia ni tondu atwitite turi unqualified nigetha tuqualify ithuothe otoria kanitha wa Korosayo naguo ni wetitwo otoria kanitha uyu naguo ni wamenyithitio uhoro uria mwega na kiugo Paulo akimamenyithia mathie na mbere na kumuhoera nigetha ndakorwo ni hinya ona nigetha ndakahotwo ari kuria korokoro-ini na nigetha akaumira nigetha ndahetwo nigetha Ngai kuonekane ati Ngai ni ndari mwena wake but ni hari na gitumi Ngai ni munene na ni hari na gitumi Ngai amutumite ku korokoro-ini nigetha ona ku akorwo akihingia ndumiriri ya Kristo Jesu niho twakirwo uri kukana kuri ukihoyaga cokagiria Ngai ngatho. Mandiko magathie na mbere wega gutumenyithia atiriri thiaga ina mithiere ya ugi indi iria mukoragwo mwena andu aria matari athirito itu oho agikorwo akimoria a prayer request noho agikorwo akimahe motaro akimera atiriri thini wa verse 5 thiagai na mithiere ya ugi hindi iria mukoragwo mwena andu aria matari athirito itu mutegute ihinda riria riagiriru ria gwika wega agikorwo akimatariria atiriria megukorwo magitwarana na andu aria matari athirito itu kana them that are not believers in Christ riria urakorwo gitwarana na aria matauburite Kristo Jesu kana riria urakorwo gitwarana ginya na aria matari maubura Kristo ta muhonokia wao ugakoragwo uri na ugi ugakoragwo uri na umenyo ya muturatwarana nao ni tondu riria uratwarana na aria matari athirito yaku ri no wonekana kamatagiriire no Paulo neramenyithia akoresai ati andu aya nio twetirwo nigetha tumakinyithirie ndumiriri njega na nigetha matigage gwitwo aria matari athirito itu na nigetha magatuika athirito itu ni tondu Jesu Kristo ndokeire o andu aria iru kana andu aria eru okeire ithuothe na niho muthenya wa muthenya ithu tura instruct muthenya wa muthenya ni kiugo kia Ngai ni tondu ni Ngai witu ratwariria kiugo giki ati ona riria riothe tumenyagirire mithiere itu tuthiage na ugi ni tondu ugi ni wa bata muno wisdom is very important ni tondu ugi ni urafatarania riria turathiania na aria matari athirito itu nigetha kiugo kiria kirauma thiini witu ri gitigakorwo ni kiugo gia kumahat kana gitigakorwo ni kiugo kiria gitagienda makorwo mari athirito itu tugakimenyithio tumenyagirire mithiere itu tumenyagirire ciugo cia rurimi rwitu tumenyagirire kiria kirauma thiini wa kanwa-ini gaitu na nigetha kiume kiugo kiria kia Jesu Kristo nigetha tutigakorwo tuturahunjia na ciugo batireke tuhunjie na ciiko citu tuhunjie na tunua twitu kiria kirauma thiini witu nigetha ona aria matari athirito itu mende Ngai uyu tutungataga mende Ngai uyu twendaga mende Ngai uyu tuinagira mende Ngai uyu tutungatagira ni tondu ni Ngai uyu twendete tukirekereria na verse 6 nigetha tukorwo tukiruga haria 1 Thessalonians 5:16 mandiko further instruction mandiko magathi na mbere gutwira atiriri na mukiaria ri aragiai hingo ciothe na miario o iria iri na wega wa Ngai tukiaria tondu ni turaririo muthenya wa umuthi na tukiaragie na miaririe iria mukiaria ri aragiai hingo ciothe na miario iria iri na wega wa Ngai ni tondu wega wa Ngai the goodness of the Lord is so wide kana ni nene muno na ni njarie muno niguo maandiko maratwira tukiaria twaragie na wega wa Ngai ni tondu niwe mutwarahuri mutwikiri hinya nigetha miarie rauma thiini witu uyu niguo wira waria Ngai atwikire about the goodness of God uhonokio witu niguo wira
na niguo wega wa Ngai uria uri thiini witu ni tondu niwe twendete na niwe turumbuyagia etweka ita ikiretwo miario yo etweke ta ikiretwo cumbe nigetha mumemenyage uria mugishokaneria mundu ona mundu ri horo mundu ri horo o uria ekumuria ri nigetha kiugo kiratwira atiriri miario iria turaria ri etweke ta ikiretwo cumbe nigetha mumenyage uria mugucokeria mundu ona mundu uria ungi ni tondu people are different kana andu ni tofauti na dunia andu makorwo maumite kundu mwanya no korwo ndi tofauti na kiria gituaga mundu tofauti ni kuringana na kuria warereirwo kana kuringana na kuria wikaraga kuringana na aria muikaranagia nao na no nginya tukorwo na ugi wa kugia na umenyo uria tugucokaniria mundu na uria ungi na mundu wothe wina wega wa Ngai uria tukorwo tukirikiriria thiini wa Colossians 4 haria 7 haria 6 reke tukorwo ati thiini wa miario-ini itu ri that we are full of grace kana ni tuihuritwo ni ugi wa Ngai kana ni tuihuritwo ni utugi wa Ngai uihurireirio ni utugi wa Ngai na nigetha tumenyage uria tugucokeria andu na aria angi ni tondu andu athathaiya they acknowledge God is good nawe wagirirwo gukorwo ri mwega na ndona aria maguthiururukiirie ri ona magirire gukorwo mari ega na magirire kuona nawe uri mwega ni tondu Ngai ni agutwite mwega ni tondu we ni mwega na thiini wa miario-ini waku gakorwo wina ugi ukamenya mubimo andu angi ni mokaga gukufight but ukamenya uria ukumacokeria na ciugo cia utugi na ciugo cia wega iria ciumanite na kuri Ngai ni tondu niguo kiugo kia Ngai kiraturia na kiratwira twikage guo kiugo gikorwo ni mundu ni akwaragiria na uruo kamucokeria na ugurure ndurakorwo ri muthathaiya na ndurakorwo ki acknowledge that you are God is good ndurakorwo wina utaburite Ngai ni mwega ndurakorwo kimutabura in his goodness thiini wa wega-ini wake ri ndurakorwo kimutabura ati we ni mwega ni tondu we ukorwo ri mwega thiini waku ni wega Ngai niwe wakombire na Kristo niwe uraguthamakira na kiugo na thiini wa mundu ucio-ini ungire wagireire kuona wega wa Kristo uri thiini wake onokorwo ciugo iria irauma thiini wake ni ciugo cia gukuhat wagireire kuona mundu uyu ri ni kuri mundu uria musustainaga na ni Ngai umusustainaga na Ngai amusustainite ari na kitumi no kamebe kujariria ni tondu this is the season ihinda riri nigetha Ngai one uria nguruta kiugo giake nigetha Ngai one uria nguhuthiri gutwika wa kurutira kiugo giake wira ni tondu ni anjariria kanjira atiriri we ni wega no ria jagireire gukorwo ngicokaniria na mundu uria ungi ni jagireire gukorwo na ugi munene na kiugo ni rira put this word kana kiugo giki kia Ngai then into practice Ngai agakienda kumenya uria ngugicokeria aria matari athirito yakwa aria matari athirito itu Ngai agakienda kumenya na tondu niguo tu instructed ri twagireire kuhuthira the goodness of God nginya kuri andu aria angi ni tondu we ni wendo na tondu we niwe na ningi we ni wega ugagikorwo andu aria angi ni ura matreat na wega ni tondu uguo niguo Ngai atwitire na tukirikiriria na the book of 1 Thessalonians igatwira uria twagireire guikara ithuĩ tumenyete Ngai ni tondu gukorwo ni umenyete Ngai ni gukorwo ni uramuthathaiya na njira ya kumumenya 1 Thessalonians 5 how 16 only 16 and 17 1 Thessalonians 5 nini tari ndirahingura 5 alright ni hodi verse 16 and 17 maandiko magatwira atiriri ni hodi alright be joyful alright kenagai hingo ciothe
ekaugoro uguo negekera kuma ati kenagai hingo ciothe na hingo ciothe neri hingo ciothe ni hindi ciothe ni oro muthenya na uria ungi. Be joyful always means ni hindi ciothe. Kiugo gutiri hindi ya guthitia githithi giaku, gutiri hindi ya guikara winamite, ni tondu ni tumenyanite na Ngai, ni tondu turi arata Ngai, ni tondu Ngai ni atutuite ciana ciake, Ngai ni atuhete instruction ciuria twagiriire guikara muturire witu, Ngai ni atuhete maundu mothe, Ngai ni atukinyaniirie kuria tukinyaniire muthenya wa muthe, na kiugo gigathie na mbere na ni tondu ikiambiriria haria 12 the 1 Thessalonians 5:12 bado irauga no uhoro wa instruction. Ni kwirwo turerwo uria twagiriire guikara. Uyu niguo wendi wa Ngai kuri ithue. Nogu ni kiugo kia Ngai kiratuhinyiriria uria twagiriire gukorwo tugika. Nigetha tukorwo tuhingitie wendi wake Ngai witu akorwo akenetio ni ithue. Ni tondu ni atui na turi ciana ciake. Ikaragai hindi ciothe. Kenagai hindi ciothe tukorwo tukenete. Kiugo Ngai ni o situation yaku. Ngai ni aramenya hari uri. Ngai ni aramenya uri ureka. Ngai ni aramenya kuria wagiriire gukorwo. Onokorwo ni kurito. Gutikoragwo gwi kuhuthu kwi mundu wothe. Orona ni kurugama haha njuke ndimurehere kiugo ti kuhuthu. No maandiko magatwira ni tondu ni warahukaga. Ugakora maybe at times turi urafangite ni kuri no ndungi umirite mweru ugagikorwo maybe ni warituhirwo. Maandiko maratwira ngoro yaku ndikanainame, ngoro yakwa ndikanainame, tuikarage tukenete hindi ciothe ni tondu ucio niguo wendi wa Ngai. Verse 18 igatwira na ciugo igiri hoyagai mutegutigithiria, pray continually in give mugishokagia igatwira hoyagai hingo ciothe. Na kuhoya tumenyete wega ni kwaranagiria na Ngai. Tuikarage tukiaranagiria nake. Ni tondu twaraniria nake ni tukuigwa mugambo wake. No ho eguthie na mbere na to instruct na kiugo giake uria tugwithie na mbere na guikara nigetha tumukenie. Maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu wa uhoro wanyu ri. Uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Tuthoma 1 Thessalonians 5:16 to 18 twarekereria nayo thiini wa verse verse 18 no twakorwo tukirekereria nayo. Maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri. Uguo noguo Ngai endaga ari thiini wa Kristo Jesu. Na githe tutiakeigua ati ucio uguo niguo Ngai endaga thiini wa maundu-ini mothe. Tuhoyage maandiko matwira twakenari tuikarage tukenete. Tuikara tukenete ri we may pray continually. Tuhoyage hingo ciothe na itumenyete kuhoya ni kwaraniria na Ngai mahinda maria mari maingi ni tondu uria wothe hoyaga wathikeheri-ini kana riria urahoya ni uhotaga gukorwo concentrated na ni urakorwo kiaraniria na Ngai. Twarekereria maandiko matwira that this is God's will kana uyu niguo wendi wake ari thiini wa Kristo Jesu. Ni tondu tumukumagia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni tondu Ngai ni Ngai ari thiini wa Kristo Jesu na ari thiini wa Roho Mutheru ni Ngai na ni umwe na ni utatu mutheru na niwe tuthathayagia. Na kiugo muthenya wa muthe Ngai witu urotuteithia twitikaniririe Ngai witu urotuteithia tuhingie wendi waku ni tondu uyu niguo wendi waku gaturume ka uthingu. Tuhoyage tuikarage tukenete na tutikana noge ni gukuhoya ni tondu Ngai ndunogagio ni ithue ni tondu this is your will. No uyu niguo wendi waku kuri andu aku. Ngai wendi waku turohoya kuhingia ni tondu ni utwendete na ni uturumbuyagia. Thengio Ngai ni undu wa gutwariria na kiugo giaku, kiugo kiria kiri hinya na kiugo kiria gituragia mundu muoyo. Ni tondu atangire kiugo giaku gitutongoragia tungire ya kuhoteka no tondu kiugo giaku ni gututongoretie Ngai
nĩ tũrũgamĩte na nĩ twĩhandĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya na gũgũkumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa ma na nĩwe nĩwe ũtũraga matukũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu ona tene na tene. Amen and amen. Cihandĩte thaa 5 tũrũgie ithaa na ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya, oroho tũingĩre thĩinĩ wa kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI, tabarĩra nĩ Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ kanya nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya, atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru,
Ndia Jesu araukie ubete Ndiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka
Mirongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai. Tia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, kĩambĩrĩria gatagati ona tene na tene wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ ndũgacenjia no gũtũũra ũrĩ Ngai, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩkĩo wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ ũhoti na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩmwe wanakũrema, gũtirĩ kũndũ Ngai ũtangĩthamakĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Ndakũinamĩrĩra na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, we nĩwe warĩ kuo kĩambĩrĩria, oro nginya matukũ-inĩ maya nĩwe ũrĩ kuo gatũrũme ka ũthingu, oro nginya tene na tene nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩega, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrĩa twĩtaga, rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya tũkagĩa na hinya, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ thakaragia, nĩ tondũ nĩ ithaka. How beautiful it is your name, Abba Father, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ ithaka gatũrũme, na rĩrĩa rĩothe twarĩta gatũrũme Ngai nĩ rĩtũthakaragĩria mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩ rĩtwa ithaka. Rĩtwa rĩaku rĩrĩa twarĩta rĩrĩa twĩ maithori-inĩ, ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ gatũrũme, rĩrĩa tũtangĩhota gwĩka atĩa kana atĩa Ngai, rĩrĩa tweta rĩtwa rĩaku ritũthamakĩre gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩaku nĩrĩo hinya witũ na nĩrĩo gĩkeno gitũ.
witå nä thengio Ngai nä å ndå wa rĩtwa rĩaku Ngai rĩtwa rĩrĩa watũheire kuma ro kĩambĩrĩria rĩtwa rĩrĩa rĩarĩ kuo rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ kuo na nĩrĩo rĩtwa Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai na nĩ thengio Gatũrũme nĩ tondũ nĩ ũgũtũũra tene na tene we nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki we nĩwe ũrĩ igũrũ mũno we nĩwe wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩ tondũ nĩwe Ngai we nĩwe ũrigicĩirio nĩ araika ngiri na ngiri ikũmi ũkarigicĩrio nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo ũkarigicĩrio nĩ akerubi acerafi Gatũrũme ka ũthingu roho Anaraika ngiri na ngiri ikũmi Jesu mũtũũra muoyo nĩ tondũ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai Gatũrũme roho na athuri arĩa 24 arĩa magũithagia ngũbia ciao thĩ makainamĩrĩra magatũũra harĩa magũrũ-inĩ nĩ tondũ nĩ mamenyete nĩwe Ngai rĩtwa rĩrĩa ũtangĩgaya na ũgoci narĩo na mũndũ o wothe nĩ tondũ nĩwe Ngai Gatũrũme we ũtacenjagia hinya ũrĩa warĩ naguo kuma kĩambĩrĩria hinya noguo tũire onaguo nĩ tondũ wĩ Ngai we hinya Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ndagũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩ tondũ ũgũtũũra ũrĩ Ngai tũrĩ kuo kana tũtarĩ kuo generation ĩrĩkũ kana thĩinĩ wa generation ĩngĩ Ngai ũgũtũũra ũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai the dwelling of all generation nĩwe Ngai the dwelling of the most high place nĩwe Ngai nĩ tondũ we wiki nĩwe wambararĩtio Jesu Kristo we wiki nĩwe wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ndagũkumia na ndakũgoca rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai mũtũũra muoyo amũkĩra ũgoci wothe Gatũrũme ka ũthingu o we mwega mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai o we gũtarĩ mũndũ ũgũteithagĩrĩria o we gũtarĩ mũndũ ũragia opinion o yothe nĩ tondũ thĩinĩ wa ũmbi-inĩ waku Ngai maũndũ mothe thutha wa kũmeka Gatũrũme ka ũthingu nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire nĩ tondũ Ngai we wiki nĩ wagĩrĩire na ũrĩa wĩkaga Gatũrũme wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire amũkĩra ũgoci wothe nĩwe ndainamĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene gũtirĩ kũrĩa gũtumanu mũno gũtarehagwo ũtheri nĩ tondũ rĩrĩa kwĩ nduma ĩtumanĩte Ngai rĩrĩa rũcinĩ rũrathiĩ gũkia Gatũrũme we nĩwe mũtũreheri ũtheri nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ kĩriga harĩ we no ũkorwo ũrĩ kĩriga kũrĩ mũndũ no kũrĩ we Jehova Ngai nĩwe ũmenyaga ũrĩa ũwĩkaga nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya how we love you Jehovah how we adore you God nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai wa mwanya ũrĩa wakanagia riũa kũrĩ mũthenya Gatũrũme ka ũthingu no karĩthimathima atĩ gũgĩkinyĩria hwa-ini riũa rĩgathiĩ rĩhuererekeire nĩ tondũ nĩwe Ngai ithuĩ no kuga tugaga riũa rĩgĩthũa no nĩwe Jehova Ngai ũgĩtũmaga rĩthũe rĩrĩa kũratanũka rũcinĩ ithuĩ no kuga tugaga na tũnua twitũ nĩ gũgĩtanũka kũratanũka kana nĩ hĩndĩ riũa rĩrara Ngai nĩ tondũ mawĩko maya mothe nĩwe mekaga gũtirĩ mũndũ waneyũmbĩra ũtheri wake gũtirĩ mũndũ wanethondekera nduma yake o torĩa gũtarĩ mũndũ wanethondekera mbura yake o tũtiga we Jehova Ngai ũngĩka wĩkaga maũndũ maya nĩ tondũ nĩwe Ngai Gatũrũme nĩwe twainamĩrĩra na nĩwe twakũmia o torĩa wambire maria marĩa manene mũno no kĩũmba njũĩ ciothe cikũrũkagia maĩ kũrĩa iria-inĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai gũtirĩ mũndũ instructaga rũĩ rũrũ nĩ rũtware maĩ na gũkũ kana na gũkũ Jehova Ngai maya nĩ mawĩko maku rĩrĩa mahiga maumaga maĩ maya nĩ mawĩko maku Gatũrũme nĩ tondũ ona mahiga marĩa manene kana marĩa manini mũno mothe nĩwe wamombire mĩmera ĩrĩa yothe maitho maitũ meyonagĩra Ngai nĩwe wamĩũmbire nĩ tondũ nĩwe Ngai torĩa watambũrũkirie itu gũtarĩ mũndũ ũragũteithĩrĩria naguo mũihoro wa njata ũkĩcihũria igũrũ matu-inĩ na nĩwe ũcimenyete na marĩtwa mothe nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩwe twainamĩrĩra na nĩwe twagoca na twakũmĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai amũkĩra ũgoci wothe we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene wĩthiũrũrũkĩirio nĩ ũruru mũthaka mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ na nĩwe twakũmĩa nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũrori mũndũ Gatũrũme gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtarĩria matukũ ma mũndũ ona kana mĩthenya ya mũndũ oro tiga we Ngai
nĩ tondũ matukũ maitũ nĩwe moĩ, mĩthenya itũ nĩwe mĩoĩ Ngai, na nĩwe ũgĩtũmaga tũkĩmĩgĩre mĩaka ĩrĩa tũgĩaga nayo, ona kana matukũ marĩa mothe tũkĩgĩagĩra Ngai, mothe nĩwe moĩ na nĩwe ũtũnengagĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo athondekete mũthenya wake, nĩ tondũ ũrĩa mũthenya ũtuĩkaga mũthenya nĩ ũndũ wa mathaa, ona nĩ ũndũ wa ndagĩka na second Ngai, ici nĩwe waciũmbire kwa ũhoti waku na kwa ũgĩ waku, nĩ tondũ gũtirĩ nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ atangĩtarĩrĩria ũrĩa mathaa magĩthiaga, ona kana mũthenya ũgakĩithĩria ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩwe gatũrũme ka ũthingu, nĩwe wĩkaga maya nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ twagũkumia na twakũgoca kũrĩa kũraya mũno igũrũ, kũrĩa mũndũ atangĩhota gũkinya. Jehova Ngai nĩwe ũthamakaga kũu, gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩwe Ngai. Tondũ rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ tũkĩhihia rĩera rĩrĩa tũhihagia Ngai, atĩ ona tũgĩthiĩ kũrĩa igũrũ mũno Ngai, tũtingĩaga kũhihia rĩera rĩrĩa ũheanaga gatũrũme, nĩ tondũ ona kuo nĩwe ũthamakaga, ũgathamakĩra ituri ciothe cia mabũrũri, ũgathamakĩra ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Kũrĩa igũrũ mũno ona gũkũ thĩ na kũrĩa kũriku mũno, nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mũndũ arĩaga ũgakĩmenyerera, ũkamenya kĩrĩa nyamũ irĩaga Ngai no gacimenyerera, cirĩ nyamũ cia gũkũ thĩ kana cia kũrĩa maĩ-inĩ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. How they survive no twage gũtell, even how man survive no twage gũtell, but God it is by you. Nĩ kũmenya tũmenyete nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũsustainaga mũndũ, nĩwe ũsustainaga indo ciothe gatũrũme, nĩ tondũ na mĩmera ithuĩ no kũhanda tũhandaga, ũrĩa ĩkĩmeraga na ĩgakũra Jehova Ngai, no ũngĩkĩhota gũtarĩria oro tiga we Ngai mũtũra muoyo, ũrĩa kamũtĩ kanini kahandagĩrĩrwo wega, mũndũ agathaitĩra wega Ngai, ũgatuĩka ũkaneneha na ũkagĩa ihonge. Ũyũ nĩwe maya nĩ mawĩko maku Jehova Ngai, nĩ tondũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota gũtarĩria nĩ mwaka ũrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ imera ici ciagĩkorire, ona kana nĩ mweri ũrĩkũ ihonge ici cianyitĩrĩire, ona kana nĩ mũthenya ũrĩkũ ihonge ici cianyitĩrĩire thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ, oro tiga we Jehova Ngai. We nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe wathaga kĩra kĩndũ, nĩwe wathaga mũndũ, ũgatha kinya mĩmera, ũkamĩarĩria kinya rĩrĩa gĩkũra, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We nĩwe waragia na huho, ũkaria na mbura, ũkaria nginya na riũa, nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩwe waciũmbire, na nĩwe wiki ciathĩkagĩra, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ twagũkumia na twakũgoca gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikanakorwo ngĩtawe. Mũthingu mũno nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ, we mũnene mũno nĩwe twakumia na twenda, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtahotagwo. Mbara ciothe nĩ ũcitoragia Ngai, gũtarĩ nyamũ o ciothe itharaita ciothe ũhũthagĩra, nĩ tondũ kwa hinya wa kanua gaku Ngai, kwathĩrĩria ũthiũ waku na kũrĩ andũ aku gatũrũme, nĩwe gwatagĩra ũhotani, nĩ tondũ we ũrĩ hotani witũ, na nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ wanakũrema. Mũrũi mbara mũnene nĩwe Ngai, ona mũhotani mũnene mũno nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, o we wagĩrĩire. Gĩtũmi gitũ gũkorwo tũrĩ muoyo nĩwe Ngai mũtũra muoyo, nĩwe twambarĩria moko maitũ tũgũkumie, nĩwe twambarĩria moko maitũ tũgũthathaiye na tũkũnenehie, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ithuĩ tũrwagwo Jesu mwega, ũrotũra wonekanĩte nĩ tondũ nĩwe Ngai, ũrotũra ũgĩthamakaga tene na tene nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ tondũ na rĩrĩa tũgũkinyũkia ikinya gwa ikinya, ati gũkorwo magũrũ maitũ marĩ na hinya mũno, rĩrĩa tũgũtambũrũkia njĩra cia moko maitũ, ati gũkorwo moko maitũ marĩ na hinya mũno, ona rĩrĩa tũkũruta thauti kuma tũnua-inĩ twitũ, ati gũkorwo nĩ twarutirwo ciugo cia kwaria nĩ aciari aitũ, ona kana nĩ arimũ aitũ Ngai, no nĩwe mũtũmi na mũtũmenyithia wa kũruta ciugo iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ rĩrĩa twĩ group-inĩ different situation na different environment Ngai, nĩwe ũtũmenyithagia ciugo iria tũkũruta kũndũ kũna na kũna, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ona rĩrĩa tũgũthiĩ Ngai, we nĩwe mũmenyereri njĩra-inĩ citũ, we nĩwe mũtũmenyereri gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ ti gũkorwo bara nĩ ithondeketwo
tũreretwo ona ti gũkorwo nĩ twĩkĩrĩirwo sign post cia kũrĩa twagĩrĩire nĩ gũthiĩ Ngai no ĩndĩ nĩwe waragĩria meciria maitũ ũgatũ instruct nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ tondũ instruction ciaku Ngai nĩ ũtũhete nginya thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gatũrũme na nĩgetha tũhingie wendi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu o ta ũrĩa wakorwo ũgĩtwarĩria mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai wendi waku gatũrũme ka ũthingu nĩ tũikarage twĩiguĩte twĩna ũmenyo wa kwaranagĩria oro na wa gũtũma ndũmĩrĩri yaku imenyekane nginya nĩ arĩa matarĩ a thiritũ itũ mĩthiĩre itũ gatũrũme ka ũthingu ĩtuĩke ya gũkũgocithia nĩgetha nginya arĩa matarĩ a thiritũ itũ matuĩke ya gũkũmenya na makĩria that we may devote ourselves unto you because you are God gũtirĩ ũngĩ tũngĩ-devote mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we na tũhe kĩguni tawe Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma gatũrũme nĩ ndagũkumia nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mũthenya wa mũthĩ na nĩwe tũkwĩitũrũrĩra mĩĩrĩ itũ na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte wega mĩĩrĩ ĩno nĩ hakarũ kana nĩ gĩikaro gĩaku Ngai how we worship you Jehovah nĩ twĩthaithanĩrĩra na kũrĩ we Jesu mũtũra muoyo o ta ũrĩa we ũtũraga nĩ tondũ gwa thakame ya gatũrũme nĩ aitĩkire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtherie Ngai mwene hinya wothe oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na nĩgetha wĩgwatĩre kĩhurũkio ona gĩikaro thĩinĩ witũ na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria even in thĩinĩ wa 1 Thessalonians Ngai atĩ tũikarage twĩna gĩkeno na makĩria tũhoyage kaingĩ nĩ tondũ nĩguo wendi waku thĩinĩ wa Kristo ndagũcokeria ngatho na ndagũthathaiya gĩkeno gitũ gĩtikwaga Ngai gĩtikwaga gĩkeno nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai nĩwe gĩkeno gitũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai rĩtwa rĩrĩa rĩ hinya na rĩ ũhoti rĩtwa rĩrĩa nĩrĩo thayũ witũ rĩtwa rĩrĩa nĩrĩo hinya witũ thayũ witũ na gĩkeno gitũ nĩ rĩtwa rĩaku Ngai na tondũ nĩ tũkĩrĩgwatĩire Ngai mũtũra muoyo ũrogocwo na ũrotũgĩra we wiki ũtũraga matukũ mothe ndagũkumia mũno Ngai ũtwendete no tũrũmbũyagia no twaragĩrio ro mũthenya mahinda marĩ mothe nĩ tondũ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku ndakwenda mũno Ngai nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie gũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya ro hamwe na aya tũnyitanĩire na rũciinĩ rwa mũthĩ ngoro citũ nĩwe cierekeire gũkũrehere igongona rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya igongona rĩrĩ rĩa gũkũhoya nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩwe Ngai witũ we acknowledge you as our God because you are mighty and highly exalted. May you receive all the honor and all the adoration nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũthathaiya Ngai orona ndagũkumia na ndakũgoca na ndagũtĩĩa rĩu orona tene na tene amen. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka
nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, kũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩte Nĩ gũthiĩ na mbere no kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday tarĩki nacio nĩ 15 mweri ũkĩrĩ gatagatĩ-inĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo tũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday tarĩki nacio nĩ 15 mweri-inĩ wa December ciandĩte thaa 5 na ndagĩka 37 kiugo nĩ thaa thita tigetie ndagĩka 23 na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ gĩtĩna-inĩ gitũ kĩa mũthia ngĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũkorwo ũkinyitanĩra hamwe na ithuĩ atũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia Ndiku cia Guthathaiya Ngai na ĩno nĩ tabarĩra ya gatatũ kuma rĩrĩa twarahũkire nĩ tondũ tabarĩra ya mbere ũmĩamũkagĩra ciahanda thaa 10 cia ũtukũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩtagwo mahoya ma rũci-inĩ agatũtirithia kuma thaa 10 nginya thinacara cia rũci-inĩ yahanda thinacara ro nginya thaa 4 tũkanyitanĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na yakĩhanda thaa 4 ro nginya kĩhande thaa 6 nĩ ũyũ WANGUI wa KAHWAI thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia Ndiku cia Guthathaiya Ngai yakĩhanda thaa 6 ngagĩtigĩra mwaro Pastor Monica thĩinĩ wa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho agatũtirithia nginya cikĩhande thaa 8 ciakĩhanda thaa 8 tũgatigĩra mwaro mbeũ njĩthĩ nĩyo tabarĩra ya thĩgi wa njamba ũkĩreherwo mũtukanio wa nyĩmbo cia mbeũ njĩthĩ nĩ DJ Keviza nake mũtabania wa tabarĩra ĩno agagĩkorwo nĩwe wa Boy wa Nderi magatũtirithia nginya cikĩhande thaa 10 cia hwa-ini na yahanda thaa 10 tugakorwo twina live service ya kanitha citũ cia Theophilus TV na roho nĩ kũrĩ mũthenya ũrĩa ũtengetwo kana mũthenya wa Theophilus TV staff na nĩ mũthenya wa Tuesday mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na kanya kega kwambĩrĩria thaa 10:30 nginya kerekere thinacara cia hwa-ini ngĩkorwo kwĩ andũ ũiguaga tu marĩtwa mao pro na ndĩrĩ wamona screen-inĩ watu kama Jimmy Kiongo time muthenya wa Tuesday ciahanda thaa 10 nginya thinacara cia hwa-ini nĩguo tũkoragwo na live service ya worship at Theophilus team
staff na nĩngatho no mũthenya wa mothe matukũ maya mangĩ nĩ tuthiaga na mbere na kũnyita kanitha citũ ũgeni thĩinĩ wa studio magagĩtũrehera church live service nĩ tondũ Theophilus rĩtwa rĩrĩ ita TV and also nĩ kanitha witũ na nĩngatho nĩ tondũ nĩ tũrĩ na makanitha metagwo Theophilus Church thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na tũrĩ kũndũ mwanya mwanya tũtongoretio nĩ kanitha wa mbere ũrĩa ũrĩ kũrĩa Joska kũrĩa mwena wa Mtaria kũrĩa Eastern Bypass tũrĩ na kanitha wa Theophilus Church na kwa kũrĩa Northern Bypass nĩ tũrĩ na kanitha wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gomongo next hakuhĩ na Maroroi nĩ tũrĩ na kanitha wĩtagwo Guthathaiya Theophilus Church nĩ tũrĩ na kanitha kũrĩa Githurai 44 kanitha wĩtagwo Theophilus Church Githurai nĩ tũrĩ na kanitha kũrĩa mwena wa Kawangware Theophilus Church Kawangware na kũtukĩrĩ na kanitha tũrĩ na kanitha kũrĩa mwena wa Thika kũrĩa 237 harĩa Gatito nĩ tũrĩ na kanitha wa Theophilus Thika nĩ tũrĩ na Theophilus KAHWAI kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri mbene ya KAHWAI kũrĩa macani-inĩ nĩ tũrĩ na kanitha kũrĩa Limuru Theophilus Limuru nĩ tũrĩ na kanitha Theophilus Nakuru na nĩ tũrĩ na kanitha kũ Theophilus nĩ nyingĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia koguo kũringana na kũrĩa ũikaraga ũngĩenda gũka gũtũcerera kana gũtuĩka ũmwe witũ wa shirika karibuni sana imwe wa icio ndake mugwetera ciandite thaa 5:40 ndĩrenda gũtambũra arĩa makĩndigĩra comment mwena ũrĩa mĩena ĩrĩ ya nenda-inĩ nĩ tondũ twĩ live account tabarĩra citũ ciothe nĩ ithiaga live mwena wa Facebook na tũkĩambĩrĩria account-inĩ ya Theophilus YouTube Theophilus TV YouTube Sarah Wanja gakĩnjĩra hallelujah tuned from Saudi Arabia asante sana Sarah Wanja gakĩnjĩra karibu sana WANGUI nĩ ngatho na ngonyitĩte ũgeni mũno asante Grace Gashini gakiuga Sarah nimekuona asanteni sana nĩ gũkorwo mũingĩrĩte thĩinĩ wa kanitha wa Guthathaiya mwende mumo amen asante sana Sarah Wanja gakiuga Grace karibu sana mkiwa na mwende karibu ni pamoja asante ni ndio ukinyita ageni aitũ mwena wa YouTube ugeni thank you so much Sarah Wanja thank you tugishokereria mwena wa Facebook alright Jane Kafura ugakiuga amen gono gakĩnjĩra we tuned from ya Mobi asante sana ni mwena wa Eldoret ugakiuga Jane Kafura gakiuga Bwana Yesu Kristo asifiwe sana wana Theophilus TV Church Mungu ni mwema indeed Ngai ni mwega mamake Clarice akauga hi Wangoi tuned from K West ni Kahawa West asante sana mamake Clarice Mary Wajiko gakiuga hallelujah tuned sana asante sana amen Tuvuri Jairus gakiuga amen asante sana na karibu sana tondu ndikĩrĩ ndathoma rĩtwa rĩu ngakiona nĩ mũgeni witũ thĩinĩ wa kanitha wa Guthathaiya kũrĩa mĩena ya nenda-inĩ atĩ aretwa Tuvuri Jairus asante sana Jane Kafura amen Mary Wajiko amen Irene Nyambura tuned in but late niko nyuma asante sana thank you my sister for tuning in kuma kũrĩa mwena wa Moro Karen akiuga hallelujah na nĩ ũrorete kairetu nĩ ũrathiĩte kũ kanitha wa Guthathaiya nĩ ũraũrĩire asante sana nĩ gũcokereria Ngai arahe ũgoci Gogi Nancy hallelujah Jane Kafura akiuga amen Gogi Nancy amen asante sana Anema ogotora ore o Ngai amen asante sana thank you Lord for your name tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩtacenjagia arogocwo rĩu ona tene na tene Gogi Nancy baba ati amen thank you Jane Kafura amen asante sana Mary Wajiko na gakiuga amen Irene Nyambura gakiuga Mombasa pia oh alright Irene Nyambura ako tuned sana gakidirikania kuna Theophilus Mombasa asante sana thank you so much for the reminder asante Miriam Mueni gakiuga ati Miriam gakiuga uko tuned sana Patrick Juguna leo gakiuga ni warathimo muno muthenya wa mothe asante sana gicokereria iria mwagiikia kuhitukira 07982
ninywe ndirakienda kuthoma ndumiriri cianyu. Asante sana, I'm getting you loud and clear kuma mwena wa Rwaka, Kolo and Konso. Asanteni sana you couple, thank you. Muthuri na mutumia maranyi ndorera rucini rumuthe nigetha mamukire kiugo kia Ngai kuma kigongona-ini giki rathimo-ini Ngai, and thank you so much for tuning in thini wa Theophilus TV. Praise the Lord. My sister gakiuga amen. I'm well tuned from Kikuyu town, Masirehema. Asante sana Masirehema kuma Kikuyu town. From Kayole, tuned dagi kuona Priscilla Jerry. Asante sana nigukorwo tuned. Ugakiuga atia morning Wangui, tuned sana kuma mwena wa Juja na salimia Shiko akiwa JKUAT, my hubby Mutai, tuko blessed sana. Wakijirani mama Michelle, asante sana mama Michelle, na wakoroge kigeithia muthuri waku na Shiko. Asante sana, tutumie Alright. Kaida gatari kuraya ndumiriri yaku nindimia mukirite na nimukwa mukira. Asante mama Michelle. Ugakiuga amen. Thank you Almighty God, for you are the only one. Amen. We can pray, we can place our trust on you. This far is you, Lord, and you are not through with us. Amen. Until the good plan to prosper us is accomplished. Listening from Gatondo South near Gatito Girls. Asante donake jirareto ariaku noto duti muthenya waku wa mbere witagwo John Wadingaru. John Wadingaru kireko ri mwena wa Gatondo South hakuhe na Gatito Girls. Asante sana nigukorwo witunda ugakitwira ni urarathimo rucini rwo muthe tuned from Nakuru. Asante witagwo Grace from Ranet ndirake menya muthenya wa ira kireko ri mwena wa Nakuru. Asante sana Grace, rathimo ni Ngai. Watching from Gashie, I'm Peter Kamau Wajiro. Peter Kamau wa Wajiro ne gatho kuma mwena wa Gashie. Wakijera hi wakijera tuned in from Kiserian. Asante sana watu wa Kiserian. Wakijera thank you for the powerful word. Wakijera itagwa Eunice from Dogoto. Wakiuga Theophilus ibarikiwe. Asante negatho Eunice from Dogoto. Amen. Praise God. Amen. Nakijera reto yaku namba yako ikarigia na 6. Asante sana morning. Ugakijira niko Waithaka. Mungu akubariki sana. Amen. Ugetagwo atia na ndo nakiuga reto wetagwo naitwa Jane. Alright. Asante sana Jane, we mwena wa Waithaka. Ugakiuga turathimwo. Amen. Twamukirite irathimo cia Ngai. Asante sana. Ugakiuga ni urarathimwo muno wetagwo Andongo from Nakuru. Asante sana Andongo all the way from Nakuru. Alright. Ngicokereria iria mwagikia mwena wa kuitokera 077982 ninyo ndirakenda gutambura ndirona igere itathomete na ndiragiciona kuria cikire. Alright, tutacokereria mwena wa SMS. Ugakijira tuned from Eldoret. Namba yaku ikarigia na 720. Ririkana ugituma ndumiriri yaku acha ku assume ati ni ndina namba yaku rikiugo ni ndiramenya we no. Ugatuma ndumiriri ukauga kuri ore na ukauga ritwa riaku. Asante sana wakijira tuned kuma mwena wa Eldoret. Namba yaku ikarigia na 720. Na tondu ni muthenya waku wa mbere ona ndingigi scroll na thutha ngione witagwo atia. Alright, asante sana kwa hiyo maombi na mafunzo. Mimi ni wa Gari kutoka Eldoret. Mimi ni alright, itagwo Wangari kutoka Eldoret. Asante sana wa Gari rathimo ni Ngai all the way from Eldoret. Asante sana nigukorwo witunda thini wa tafarira ya Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Alright, na he message ciakorwo ikiingira cirakionekana. Ngai no mwega na Ngai witu ni mwihoke tokeria ngatho nirana ni rucini rwo muthe na nyothe mwatuma ndumiriri na riothe matanatuma ndumiriri kana gutiri andu makao maikarite handu keheri-ini ati nio matumaga ndumiriri niwe uranyamukira rucini rwo muthe kana miaroho ya muthe waikagia ndumiriri yaku kuhitukira na bashto cire thini wa screen-ini yaku ona kana we uratwamukira miena ya nenda-ini mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube utigaga ndumiriri yaku mwena ucio na ni ngatho murathimo ni Ngai na wiratwamukira thini wa screen-ini yaku on Theophilus on Signet Panga tondu mwendo ucio niguo tukoragwo tukiamukirwo na Digital TV
tokaga automatic we urakihũthĩra any free to air decoder tũrĩ mwena wa Pang. Asanti nĩ arĩa othe manyitanagira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe, na ririkana tũkĩhinga nĩ tũhingagĩrwo nĩ Bishop John nginya thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma hwa-ini, na kumania hau tũgathiĩ na mbere na kwamũkĩra nyĩmbo cia kũgoca Ngai, cia gũthathaiya Ngai na cia gũkorwo nĩ ũra TV ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra kiugo kĩa ma na kiugo kĩa Ngai, you are in the right place. Ũngĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere ndakũnyita ũgeni mũno gũkũ gwa Theophilus TV, wĩigue wĩ mũciĩ na nĩgetha tũkũhũnie kĩroho. We ũrarĩ mũhũtu na ũrorũrĩte na gũtirĩ kũndũ kũrakũnyotoraga kana gũgakũhũnia rĩ, gũkũ nĩkuo ũkwamũkĩra kiugo kĩa hũni ya kiugo kia Ngai. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI, tabarĩra yuma Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngecokeria ngatho mũharĩrĩria wa tabarĩra ĩno, nĩwe producer wakwa mũthenya ũmũthĩ etagwo Kevin Mwangi, roho na Jimmy Kiongo, asante sana. Wambui etagwo Wambui wa Kiongo, asante sana. My camera person Auma Grace Masharia, asante sana. To Theophilus management, gacokia ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka gũkorwo tũgĩtabania tabarĩra ĩno, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtiriha ndĩratiriha tabarĩra yakwa nĩgetha gĩtigĩre mwaro Pastor Monica kĩhanda thaa thita korwo mete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa gĩkũrehera rancha wa service nĩkĩo kiugo kuma metha-inĩ ya kĩroho. Reke tũhoe na twĩtĩkanĩrie hamwe we gwaku akana we mũtũrĩre-inĩ waku, ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩgerera, ũkorwo nĩ kwega twĩtĩkanĩrie nĩ kwega, na ũrĩa othe maronaka kũritũhire nĩ gũkwagĩra, nĩ tondũ Ngai arĩ mwena witũ, ndarĩkĩtie na ithuĩ, nĩkĩo tũrĩ muoyo na nĩkĩo mũtũkinyanĩria mũthenya ũmũthĩ nĩ Ngai, tũkamũtĩĩa na tũkamũgoca. Reke tũhoe tũmũcokerie ngatho na makĩria nĩ ũndũ wa gũtũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre wega. Jehova Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ we Ngai mũthamaki wa thamaki, amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona wakorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ, waumagarania hamwe na ithuĩ, ona watũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre nĩ kwa hinya na ũhoti waku Ngai. Ngagũtĩĩa na ngagũthathaiya nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio wakwa Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe hinya na nĩ kũhe ũhoti, nĩ thengio nĩ kweheria guoya thĩinĩ wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ ũrĩa ndambĩrĩirie tiguo ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũnginyũthĩkĩtie ikinya gwa ikinya. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia, nĩ thengio na nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Ngai, arĩa twambanĩrĩirie nao nĩ mongererekete gatũrũme kau thingu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia gatũrũme mwega. Nĩ thengio na nĩ ũndũ wa arĩa othe matunĩte thĩinĩ wa Theophilus TV Ngai. Nĩwe Ngai, nĩwe wĩkĩte ũũ, ũrogocwo noroteka nĩ ũndũ wa comment iria ciothe twamũkagĩra, ona nĩ ũndũ wa woni wothe ũrĩa twamũkagĩra, ona nĩ ũndũ wa views iria ciothe Ngai arĩa othe matwĩroragĩra. Nĩ tũĩ nĩwe Ngai, ti ithuĩ Ngai, no nĩwe gatũrũme. Nĩ twagũkumia na twakwambararia, na ũguo ngoro citũ ciĩrirĩrie gũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo gĩaku kĩrĩa kĩama, nĩ tondũ we Ngai ũrĩ wa ma, ũrogocwo na ũrotĩka. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa aya matunaga thĩinĩ wa Theophilus TV, marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmũkĩra kiugo kĩa ũrutani. Ngai thiĩ na mbere na gũtũthomithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyotora kuna kiugo kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Angĩ nĩ marahũkire mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ no makorwo matekũigua mĩĩrĩ wega, ona no tũkorwo tũrĩ arwaru, ona kana tũhinyĩrĩrĩkĩire. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na gũtirĩ ũndũ wanakũrema. We wĩ mabataro ma andũ aku na ũkamenya mabataro maitũ, ũrotũhotanĩra nĩ tondũ nĩ tũmenyete you are God, na ndũnyihanyihagĩrwo nĩ ũndũ wothe, nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciaku na nĩwe waciũmbire wega, no tugi wothe nĩ waku gatũrũme. Tukinyanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ ũrĩ mwega, na makĩria nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Ngai ũrotũrogocagwo na ũrotũrotĩagwo rĩu orona tene na tene. Rogocwo nĩ ũndũ wa management ya Theophilus TV, na nĩ ũndũ wa directors a Theophilus TV, thiĩ na mbere na kũmaihũria na ũgĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, nĩ tondũ ũrĩ Ngai na ũrĩ Ngai mwega. Na nĩ thĩinĩ waku Ngai mwega na Ngai kĩhoti ndahoya ona ndacokia ngatho, na twĩtĩkanĩrie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru citũ rĩu na tene. Amen and amen and amen. Tabarĩra yuma Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai, na nĩ Wangui wa KAHWAI. Nginya tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 4. See you then.